Kũrambatia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu kĩrĩa kĩgathĩkĩire matũmbamba ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza, ona gũtuĩka athiriti a hakuhĩ a president marauga no gĩcunjĩ kĩnini kĩa andũ mathogetwo na atĩ kĩrĩma no gĩtirĩte. Gatagatĩ-inĩ ka magavana arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na gavana wa Embu Cecily Mbarire, Anne Waigũrũ wa Kirinyaga, Kimani wa Matangi wa Kiambu, Joshua Irũngũ wa Laikipia, Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi, Irũngũ Kang'ata wa Murang'a, Kĩarie Badilisha wa Nyandarua na gavana mwerũ wa Meru Isaac Mutuma, maminista na andĩki a Karu. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini tu mbere ya thabarĩ ya ũthii wa na mbere ya president ĩhũrĩtwo mwaki kĩrĩma-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Ngatho nyingĩ mũno Julius Karĩithi. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya kwamũra commission na commission ya ithurano na mĩhaka nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima andũ 11 arĩa mahoya mao ma kwenda gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ metĩkĩrĩkĩire. Gatagatĩ ka andũ aya 11, commission ĩno yagĩrĩire kumbũka na marĩtwa ma andũ erĩ marĩa makanengerwo president, ũrĩa kũringana na watho agĩrĩire gũkorwo agĩkindĩra ũmwe ũrĩa ũgacoka gũthũrimwo nĩ mbunge. Wawerũ wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thabarĩ ya kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka na komishona atandatũ nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa mbere gĩtĩ kĩa ũrugarĩ kĩgĩikarĩrwo nĩ andũ makoretwo na ũhĩgĩrĩru wa watho ikĩro-inĩ itiganĩte na makĩria beranda-inĩ cia rũhonge rwa igoti. First, as chairman, my responsibility, and I think of also of other commissioners, is policy oversight and strategy. As to the day-to-day and actual running, that should be done by those who are tasked with the functions of pushing everything. The position of chair of IEBC is a leadership position. It is also a judicious position, and it's a position that requires a lot of interrelations. I would tell Kenyans, essentially, I am not before this panel from the perspective of looking for a job, so that one can say, wachia wengine na wao wafanye kazi. Of course it's a job, but, and I reflected long and hard. And I imagine if I was looking for a job, I would probably still, even at my age, get a less dramatic job. Arĩa mathũrimĩtwo mũthenya wa mbere nĩ matarĩirie mathenya marĩa monete ũtungata-inĩ wa IEBC na makĩria gwakinya nĩ kũharĩrĩria ithurano, na o mũndũ agĩte na kanya ga gũtarĩria ũthundũri ũrĩa ekwarĩra wona heo kanya gaka gũthinga mĩatũka ĩyo. But the communication of everything about the commission should be left now to the chair, so that if there are issues that are for communication, the chair can delegate this function. But for communication of serious aspects of the commission should be left so that the public is aware we are procuring. When we say we are procuring, it's not that the chair is procuring. It is the commission that is procuring. It will be important to have a framework, a reporting framework between the chair and the CEO, because the chair, much as you're not in charge of operations, you have to know what is going on. You have to know what is going on, because when something goes wrong, then the blame is on the chair, it's not on the CEO. Kũrarĩ na cira ũrahandĩtwo igoti-inĩ na itanya rĩa kwenda mũbango ũyũ ũrũgamio, tondũ mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Naivasha Lorot Ramadhan na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya thukuru wa watho Charles Nyachae nĩ aruti wĩra a thirikari, na kwĩna ciũria cia kana nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho gwetha wĩra ũngĩ wa thirikari matambĩte gũtiga ũrĩa ũrĩ moko-inĩ. You may not have seen this memorandum, but we have received it this afternoon saying that you are a state officer. Are you a state officer? I chair the council of the Kenya School of Government. I'm not sure that that certainly makes me a public officer. I'm not sure it makes me a state officer. Kũmbwo gwa commission ya IEBC nĩ ũndũ wa bata rĩrĩ bũrũri hakuhĩ na ũrũmwe wĩtĩkanĩire atĩ mĩaka 2.5 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 wĩra wa kũihũria mathenya maya nĩ mũcerere. Ngĩribotera Inooro TV kuma South C kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũkui, kũrĩa kambuni ya ũkui ya Super Metro nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũcokereria ũkui kũhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩirwo rũhonge rwa NTSA nĩ bodi ya ũheani wa license cia ũkui. Bodi ĩyo yũrĩtie kambuni ĩno ĩcokererie wĩra metereire gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa marambĩkĩte, ũrĩa ũrĩ kana ũrĩa ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio tarĩki 27 mweri ũyũ. Njenga Wambui arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ makĩria ma aruti wĩra 2,000 kambuni ya Super Metro arĩa macemanĩtie na rũhonge rwa ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA na maabitha traffic magĩthomithio ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia mawatho na mĩtaratara ya ũkui. Maya magĩthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩirwo rũhonge rwa NTSA, bodi ya ũheani wa license ya ũkui ĩgĩtĩkĩria kambuni ĩno ĩcokererie motungata ma ũkui. Rĩrĩ cira ũrĩa kambuni ĩno ĩrambĩkĩire NTSA wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere tarĩki 27 mweri ũyũ. Rũciũ rũrũ rũgũka mweri 25 nĩ tũgakorwo twĩ barabara tũkĩruta wĩra ũrĩa tũrutaga, na nĩ tũgũkorwo na matereba maitũ macenjetie meciria mao na mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ gũkorwo ĩcenjetie. Sometimes drivers and conductors are given a lot of pressure by investors. Mkikosa pesa si atashotwa. What will happen? Target ikikosa kufika siku moja, mtu asikanyagishwe nje sana. Maabitha a NTSA makĩmoria macokererio ũkui marũmĩrĩre mawatho ma barabara kũgirĩrĩria gĩko ta gĩkĩ gwĩcokera. But tuende na tukubali leo tutatii hizo sheria. That is change of attitude. Na sheria hazipo hapa kugandamiza mtu yeyote. Sheria ziko hapa kutusaidia. Nĩ tũgũtuĩka nĩ tũrĩoyaga makinya marumu makĩria ma ũrĩa tũrekaga, tondũ ndereba witũ angĩka kaũndũ kana conductor nĩ tũramarũgamagia na tũrekaga atĩa, na nginya ithuĩ twaiga atĩrĩrĩ, nginya ithuĩ ene ngari nĩ tũrĩkoragwo barabara nĩguo kũ make sure atĩ maũndũ marĩa mothe twaiguithanĩria ũmũthĩ, mĩtugo mĩega, mĩario mĩega ngari-inĩ citũ, fares iria ciagĩrĩirwo nĩ gũcanjwo nĩ cicanjagwo, maũndũ macio mothe nĩ matuĩka ma kũrũmĩrĩrwo kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ. Magĩtarĩria hathara ĩrĩa matũngĩte na makĩria bamĩrĩ 2,000 iria irutaga wĩra gũkũ. No gũthũke ũru mũno. Reke twarie maĩ, ngari ici nĩ tũteithagia ona to ithuĩ tu, kwĩna andũ aingĩ. Ũngĩrora andũ a car wash, andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ super mararĩrĩra o haha. Nĩũra mwacemania na andũ arĩa kuaga barabara-inĩ nĩ marakũria mũgũcoka rĩ, rĩu nĩwona that challenge, andũ aingĩ maratinda magĩkũria mũracoka wĩra rĩ. Ona Super Metro ĩgĩcokagĩrĩria wĩra, ĩ hihi nakĩo kĩhoto kĩa bamĩrĩ ya Gilbert Thuo ũrĩa gũtuĩkaga aikirio nja wa mbathi ĩmwe ya Super Metro ĩgĩthiaga rĩ, gĩkuoneka atĩa? Wa mbere tukaamba tukauga we are very very sorry about it, na wakere njuge atĩ nĩ tũikarĩte na bamĩrĩ thĩ tũkamanyitĩrĩra na tũgakorwo na mĩbango nginya ya matukũ ma gũka. Thutha wa kambuni ĩno gũkanjĩrwo marũa mayo mokui nĩ itua rĩhanĩte tarĩ kũrehe wathi mwerũ rũhonge-inĩ rwa ũkui, makĩria hoka nĩ kũrũmĩrĩra mawatho mokui. NTSA magĩthing'ĩrĩria to kambuni ĩno megũkorwo magĩthũrima nĩ kambuni ciothe cia ũkui. Ngĩribotera Inooro TV kuma Uthiru, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ ona kĩbarũa kĩritũ gĩa kũhũrana na mũrimũ wa TB, mũrimũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene kũrĩ bũrũri kumana na ũrigiti waguo ona ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ya mwaka wa 2024 ĩkĩonania o mũthenya andũ matanyihĩire 60 nĩo marakua kumana na TB gũkũ bũrũri-inĩ, arũme arĩo magũmĩirwo mũno na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Tariki 24 mweri wa gatatũ ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ona kũmũrĩka mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa TB, no na mwaka ũyũ mũrimũ ũyũ no ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ kĩhumo gĩa ikuũ nyingĩ iria ironekana bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa athuri arĩa marĩ na TB nĩ 57 harĩ igana, atumia makarũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, nacio ciana arĩ gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana. Kũringana na riboti ĩno, harĩ mwaka andũ matanyihĩire 23,500 nĩo makuaga kumana na TB. Ũũ nĩ kuga o mũthenya andũ 60 nĩo moragagwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nairobi City County accounts for close to 15% of all TB cases in the country. That is a huge percentage from a single county. Of this, we have close to 1,200 children who were diagnosed with TB in the year 2024. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ, thirikari ĩrahinyĩrĩrio gwetha njĩra cia ũrĩa mbara ĩno ĩgũkinyanĩra, makĩria mahinda-inĩ maya ũteithio ũrĩa umaga rũhonge-inĩ rwa USAID ũrengetwo. There may be changes that are happening in the health space, but I want to believe those changes are for good, because they are causing us to step back and ask ourselves, what do we have that we can commit, that we can invest, and that we can use to deliver? Kaunti ya Kirinyaga ndĩnatigwo na thutha gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩgita kumana na TB. Thirikari ya kaunti ĩno ĩkiuga nĩ yambĩrĩirie kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthima mũrimũ ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwaguo. Citũ cia Kirinyaga nĩ nyingĩ mũno makĩria iria ikoretwo ikĩheana services cia TB, 95 of them. Imwe ikoragwo igĩka kĩndũ gĩtagwo diagnostic kana kũtest na kũthima mũndũ akoneka ena mũrimũ wa TB. Na icio ingĩ nacio balance igakorwo ikibeana ndawa. Koguo nĩ kuga we have enough facilities. No nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa monekanĩte mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ makĩhinyĩrĩrio gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ megiĩ ndawa ona mĩikarĩre. Unfortunately, we are also seeing a rise with our children and also a rise in patients who are not completing treatment or patients who are not adhering to the treatment protocols. And so Akenya marahinyĩrĩrio mũndũ kũnyita itemi rĩake nĩguo bũrũri ũhote kũhotana mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ ũyũ wa TB. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho nyingĩ mũno Wambui wa Macharia, ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũratuĩka ararathirwo na kũragwo nĩ mũrangĩri ũmwe wa mwaria wa thirikari Hussein Mohamed mwena wa Amboseli kũrĩa Kawangware. Riboti kuma kũrĩ borithi ĩrauga mwĩkũĩrwo arakorirwo aigwo nĩ nduthi mbere ya ngahĩha gũtumũka. Kũringana na komanda wa borithi wa Dagoretti Kevinda Kizito, no marathuthuria gĩko gĩkĩ na hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ ona obithaa mũrathani nĩ aragurarire na gũkorwo akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũratwarirwo mocarĩ-inĩ ya Chiromo wetereire gwĩkwo ũthuthuria wa mwĩrĩ. Mwaria wa thirikari Hussein Mohamed ndauma gũkũ bũrũri-inĩ gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka. Rĩu ona burungu yao ti either no kwambĩrĩria mbere nĩũrona nĩ kuma nayo tension nĩkĩ nĩkĩ kĩratũmire amũrage na mũndũ ũyũ ti mũici na kũngĩkorwo no kũrũa rĩ mũtikĩrũe mũcoke mũrĩkanie nĩkĩ kĩrakinyĩra nginya ũtuĩke nĩ ũkuoya kĩndũ ũrage mwenzako rithathi ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana cuari ũcio ti ũndũ mwega arekire tondũ kũngĩkorwo kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ mathata nĩ tondũ rithathi icio ciothe he mũndũ ũmwe it's a lot, it's a lot. No nĩ ngwĩra andũ reke tũtige gũkorwo andũ a marakara, reke tũiguane. Ona hau hangĩkinya nĩ handũ mũgũkorwo mũtirakorwo mũkĩiguithania rĩ, please ona kaba mũgeta mũndũ ũngĩ ũndũ ũcio mũkacuruica na gũgakorwo na thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa Kenya na bũrũri wa China, akiuga Kenya nĩ ĩgunĩkĩte na njĩra nene. Odinga arĩtie ũũ thutha wa mũcemanio na barũthi wa China gũkũ bũrũri-inĩ, agĩcokeria bũrũri ũyũ ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra citiganĩte iria mambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. We have discussed issues of common interests As you know that the People's Republic of China has been in this country for as long as Kenya has been independent, and they have financed a number of development projects in our country. There's a very good cordial relationship between Kenya and China, both in the fields of trade, fields of industrialization, the fields of cultural exchange, and so on. So we have just done a review of this, and I know it's ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya, mutual relationship between our two countries. So this is what we have discussed this afternoon. Nĩtũthiĩ ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa akũria a cai bũrũri-inĩ maugĩte matirĩ na ũndũ mũnene mangĩkenera kumana na ũtongoria wa President William Ruto ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2.5 kuona maũndũ maingĩ marĩa merĩirwo no manini mahingĩte. Arĩmi aya makiuga mogarũrũku marĩa mendekithĩtie maingĩ mamo matũire mbunge gũtarĩ ũkinyanĩria wamo, ona thengia wa President William Ruto kwĩrĩra arĩmi gwĩka mogarũrũku marĩa ma gũteithĩrĩria ũrĩmi ũyũ. Kĩgomano gĩa cai gĩa Kĩricũ kĩrĩa gĩathaganĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩkuo mweneni wa kwarahũra ũrĩmi wa cai wonekete, ũndũ ũrĩa ũngĩacenjirie mĩtũrĩre ya arĩmi a cai makĩria ya 650,000 thĩinĩ wa kaunti 18 guothe bũrũri-inĩ. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ mũkũria wa cai akĩgĩa na mwĩhoko wa kwamũkĩra marĩhi mega thutha wa ciĩranĩro kondorita iria ciĩranĩirwo arĩ hamwe na gũkinyanĩria mogarũrũku na itanya rĩa gũteithia mũkũria wa cai. I want to appreciate Senator Cheriot in a very special way for his efforts in pushing the Tea Act. Lakini baada ya hiyo sheria haijatekelezwa, imelaliwa, si ndio? Because the government that was there was not keen. Sheria iko nzuri, inaweza okoa mkulima. The Senate and the National Assembly will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance with the law. And I want to assure you, like we did in coffee, ile yote mtasema tutarekebisha sheria na rais na mimi na waziri tutafuatilia, it will happen. Mĩaka 2.5 thutha ũcio arĩmi a cai mainamĩtie mwĩhoko gũkĩra ũrĩa kwarĩ hau kabere, kuona ciĩranĩro nyingĩ cia gwĩka mogarũrũku ma cai gũtirĩ ũndũ mũnene wĩkĩkĩte. Korwo nĩ marks ngũheanaga rĩ, arĩa aingĩ maheite aingĩ mahe 25 tondũ gatirĩ kaũndũ ona kamwe matwĩrĩte tiga ũrĩa twekire atĩa twatigĩrĩire na tukona maũndũ marĩa twahĩtũkĩtie andũ arĩa twathurĩte maũndũ twathiĩ tũgakora nĩ meheririo. Arĩmi a cai magĩkuithia nginyagia ambunge mũrigo nĩ kwaga gũkinyanĩria mendekithia macio bunge-inĩ ya bũrũri. Reforms twetaga famous Peter Munya reforms iria ciokaga hĩndĩ twarehaga tũrĩ ta arĩmi tũgĩci spearhead na tũgĩciĩka public participation, na rĩu kuma cia twerirwo nĩ ciathiĩ first reading thĩinĩ wa parliament tũtirĩ twacigua ona na nĩ ciathiĩte nginya Senate. Maugĩte thengia wa arĩmi kwamũkĩra bonathi ĩrĩ igũrũ hanini, goti rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo mũrĩmi wa cai rĩrĩ igũrũ makĩria. Magoti ma cai nĩ maingĩ, manyihanyihe nĩgetha mbeca ihote gũcokerera mũkũria icio irathiĩ kũrĩ magoti-inĩ. Maugĩte ona thengia wa President kwĩrĩra arĩmi bataraitha ya raithi kaingĩ nĩ rĩrĩa yũkaga ĩrĩ njerere na kwaga gũteithia mũkũria wa cai. CS wa agriculture Mutahi Kagwe rita rĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ fertilizer ĩraprocure twĩkĩrwo mtandao-inĩ nginya budget-inĩ tukamenyagwo atĩ ithuĩ arĩmi a majani tũraririkanwo mũno hĩndĩ ya subsidy. Kũria a cai rĩu makĩũria President William Ruto gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya ũrĩ na thiritũ njega na mabũrũri marĩa magũraga cai wa Kenya nĩguo kwaga gũthũkia thoko ya thahabu ĩno ya Kenya. Ta rĩu no tũkorwo majani macio rĩu macio maregeire kũu, tũngĩkerwo majani macio matiarĩhirwo nĩ tũgakorwo tũgĩcoka thĩ mũno tondũ tũtikamenya kana nĩ maitũ kana ti maitũ. President Ruto Agerie tu kwĩiguithania na mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo, tondũ Sudan no ũmwe wa mabũrũri marĩa maratũgũrĩra macani na kwa ũingĩ. Nĩ tũramaka tũkĩigua atĩ macani ma me Sudan ma makĩria ma bilioni 1, tũkarigwo hihi rĩ tũkerwo bonus nĩ ciringi 20. Ta rĩu nĩ tũramaka nĩ ũndũ wa macani marĩ kũrĩa Sudan, twerwo ma 1.3 bilioni makwamĩte. Nĩ tũkwenda thirikari ka bodi ya macani ĩmenye nĩkĩ kũgwĩka, tondũ no ĩka affect bonathi. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ngatho nyingĩ mũno Theuri wa Mbogo, reke tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu 16 nĩcio ikũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũcitabania Kariũki wa Matinga akiuga ena muoroto wa gũthara mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa iria ngananie ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra oro ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra ũrũmwe na ndũrĩrĩ iria cikaraga gĩcigo-inĩ kĩu. The Center Forward Robert wa Maina niwe wina ici kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Biringi ya mbere ĩrahuhĩirwo iharo-inĩ cia Jawatho Grounds, Kari Grounds, Chesterton Primary ũndũ ũmwe na Kenana. Mbĩtĩka ici iria irarũgamĩrĩrwo nĩ Kariũki wa Matinga ikĩgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1000. Tournament mashinani inatusaidia kuepuka na vitu mingi. Sisi kama vijana tunakuja pamoja, inatuleta pamoja, inatuepusha na dawa za kulevya. Hii michezo inatusaidia si kama vijana. Sasa tungekuwa na vijana kwa vijana wabaya, but sasa hapa inatusaidia. Oho nĩ igucĩrĩirie timu 16 iria ibangĩtwo ikundi-inĩ 4. Mũcitabarĩri Dickson Ogari akiuga itanya nĩ kũrĩmĩra ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na kaunti-inĩ ya Naikuru. Wewe inatuleta pamoja tukiwa boys wengi sana, cause most tunatokanga mbali tunakuja tupatana Njoro. So hii nini game at least inatusaidia kwa kugrow nini yetu, community yetu. Sasa unaona mimi kama nimetoka Western, nimekuja huko nimejuana na watu wengi sana. At least kuna skills zenye siko na nimejua kutoka nyumbani na venye nilifika huko, hizo skills sasa sasa nazijua. Nĩ mbĩtĩka ona kũhana ũguo irathogirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire gũkũ mbeũ njĩthĩ aya makĩgathĩrĩria mũcitabania nĩ kũmeciria. Kahinda-inĩ oro kau marĩ na rĩtana maraikia kũrĩ kĩama kĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ Football Kenya Federation kana FKF. Maskauti wakuje huku at least waangalie pia huku kuna talent, si huko juu majuu peke yake. Pia huku kuna talent, kuna vijana wengi wanapiga talent huku. Sasa juu tumejoin ligi, wale majamaa wenye wako huko juu kwa FKF wenye wako na uwezo wakituchukulia hata vijana watatu hapa hivi hata waturegistishe kwa timu kubwa za Kenya, tutafurahia sana. Ngiribotera Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ya sub county mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩirwo nĩ Governor Anne wa Igũrũ. Timu ici nĩ ciegwatĩire tigiti ũyũ thutha wa gũtongoria mũrũgamo wa ligi cia gĩkĩro kĩa ward, kũrĩa o ward kũraumaga timu namba 1 na 2 na gũcoka ibango ikundi-inĩ 4 gũkũ ahotani a mbere 2 o harĩ gĩkundi makĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra quarter final. Ngucanio ici cigũkanyagio wodi-inĩ ciothe 20 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo mũingĩ wa kaunti ĩyo ũgĩe na mweke wa gũkorwo magĩkenerera mũthako ũyũ. Timu iria ikahotana ngucanio ya gĩkĩro gĩa kaunti ĩkainũkia kĩheo kĩa ciringi milioni 1.5 gatagatĩ-inĩ ka iheo ingĩ. Mũndũ wa gũtũreta aba nĩ mĩingĩ mũno mauma magĩrĩire kũthi drugs-inĩ no matinatuĩka wa kũthimwo. Tũramũcokeria ngatho na rita rĩũku ageka ũguo ũguo. Tũraugaga kaba mũbira gũkĩra kũnyua gacobi, ũguo kamũbira gaka nĩ karateithĩrĩria anake matikathi njobi-inĩ othe me gũkũ ona na matathakaga. Tukiuma gũkũ nĩ kũthiĩ mbabu kwĩthamba kũrĩa capa na gũkoma. Na this time round, unlike last time, ngavana arongerere mbeca cia kĩheo kĩa namba 1 kĩa main teams Namba 1 arinukia mucii 1.5, namba 2 agatwara 1 million, namba 3 750 na namba 4 500. Na o level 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 kwina awards ira ngavana akabe timu iria ikoretwo igi participate. Nikafika mato. Hey! Na hau niho tũgũkinyĩria mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Liz Wangari, mũtaũri witũ na njĩra ya ciko, tũkorwo haha ciahanda thaa 3. Tũcemanie mathaa macio.